Thayo nyumba nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana ĩma haha Magathiti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri Gatonye wa MBUGUA men kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Njoke ngũrie na njĩra ya gĩtĩo wambe subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video gũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo ũkĩmenyithio. Karibu. Kamirogo iri na ithathatũ mũthenya wa gatano nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa December. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratũtarĩria ũhoro wa kĩũndũ kĩrĩa roiga nĩ scandal. Scandal nĩ gĩcanjama kana maũndũ marĩa mangĩgĩcoka kuoneka nĩ mbeca ciũrĩire. Na kĩũndũ kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩroneka karĩ mbeca kĩmeretio ro ũguo nĩ ũkũririkana President William RUTO agĩtwĩra ũhoro wa industrial parks. Oigĩte nĩ gũgũthondekwo industrial parks o thĩinĩ wa county na agĩcoka kuuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũka kũnyihia wagi wa mawĩra. Ũhoro wa wagi wa mawĩra nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. President William RUTO agĩtwĩra nĩ aikara nĩ eciria kĩũndũ kĩrĩa gĩgũka gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ matarĩ mawĩra nĩ ũndũ wa ũthondeki wa maũndũ maya ma industrial parks. Na hĩndĩ ĩyo wĩra ũyũ ũkĩnengerwo Moses Kuria nĩwe warĩ minister wa wonjoria. Moses Kuria nĩ acokire gũthiũrũrũka county nyingĩ akĩrugũria waki wa ici ciĩtagwo industrial parks. Ũyũ warĩ wĩra ũkũrutwo nĩ hamwe na county na thirikari nene. Rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra mĩbango ĩno nĩ ĩmeretie ciringi birioni 5. No nĩ mĩbango ĩikarĩte oro ũguo ĩhana kĩgĩgĩ ona gũtirĩ county yanarĩkia project ici. Project nĩ ciambĩrĩirio no nyingĩ ona itikinyĩte nuthu. County iria ikinyĩtie waki wa industrial park ici gĩkĩro gĩa 50% anga no county itakĩrĩte 10. Icio ingĩ nĩ manyũmba oro ũguo manyamũ makĩtwo magacoka magatiganio birioni 5 nĩ cimeretio no gũtirĩ kĩndũ gĩa kuonania na nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa project ici no gũgũcoka ningĩ kũhororerwo ciringi birioni 4.4 nĩ gũka nĩgetha gũtarĩrie maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti nayo no ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca. Ũitangi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Thingira-inĩ wa iregi nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio mĩingĩ andũ magathiĩ ikundi itiganĩte arimũ ũkaigua ngania arĩa moimĩte kabira iria itarĩ na ũingĩ. Andũ othe hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ mathiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi makoretwo makĩinũka na mbeca. Mbeca nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Na rĩu controller wa budget ya twira mbeca iria ihũthĩkĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi makĩria ma ciringi birioni 4 nĩ ihũthĩkĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3 months 4.5 billion ikahũthĩka. Nĩ gũgũtarĩria maũndũ macio. Ngathĩti ĩno rĩgo ũhoro wa State House Lodges. Ngathĩti ya People Daily stalled state. How government normalized failure. Ngathĩti nĩ ĩratũtarĩria ona yo rĩgo ũhoro wa project nyingĩ cia gĩthirikari nĩ kũrũgama irũgamĩte. Mĩbango yeragwo atĩ nĩ mĩbango ĩroka gũcokia maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mahana. Nĩ mĩbango mĩingĩ yanarugũrio na hĩndĩ ĩno mĩbango ĩrarugũrio twĩragwo rĩu haha nĩho maũndũ mekwagĩrĩra no warora mĩbango ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩthiaga. Mĩbango ĩyo na ĩngĩ mĩingĩ nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nyambĩtie na rũgano rũrũ rwa page 1. Mwaka mũthiru thutha wa kĩrĩa kĩarĩ mwambũrũrũko wa Gen Z, President William RUTO nĩoigĩte atĩ nĩ akorwo rĩu nĩambĩka mĩtaratara ya kũnyihia kĩrĩa gĩakoretwo gĩkĩoneka nĩ ũitangi wa mbeca. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ na maũndũ maya ma maandamano ma Gen Z. Maũndũ megiĩ ministers gũthiĩ na mbere na mwegano na abithaa gĩthirikari kuonekana makuĩte mbeca na makũnia na gũitanga mbeca. Maya nĩ maũndũ matũmĩte mũingĩ ũkorwo wĩna marakara. Hĩndĩ ĩyo president akiuga nĩambĩka maũndũ na mĩtaratara ya kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo president nĩanĩrĩire akiuga nĩ atigithia wandĩkani wa CAS nĩ oigĩte nĩ ekwandĩka CAS ona meragwo mekwandĩkwo 50. Akiuga maũndũ maya nĩ atigithia. Akiuga atĩ nĩ ekũnyihia namba ya atari yake na nĩ agĩcoka akĩnyihia mamirioni nĩ mbeca iria ciatuĩkaga nĩ iragaĩrwo wabici ya mũtumia wake First Lady. Nĩ egũĩ mbeca iria agayagĩrwo nĩ gwatuĩkĩte nĩ cianyihio. Kwĩ mbeca ciaheagwo mũtumia wa Deputy President gũtuĩka nĩ cianyihio na mũtumia wa Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ arĩ na wabici nayo wabici ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yanyihirio mbeca. Na President ona akiuga nĩ ekũnyihia mbeca cia mahũthĩro iria itamenyekaga wega iria irahũthĩka iria ĩtagwo confidential budget gũcoka gũtuĩka mbeca icio nĩ ikũnyihio. Nĩ mwaka kuma hĩndĩ ĩyo na kĩũria nĩ kana nĩ gwacenjirie. No ngathĩti ĩno roiga woi ona nĩ hĩndĩ ũitangi wa mbeca watwarirwo gĩkĩro kĩngĩ. Na rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa kahinda-inĩ ka mĩeri 3 peke yake thingira wa iregi gũkoretwo kũhũthĩrĩtwo makĩria kana tuge hakuhĩ ciringi birioni 5. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega.
Gatheti ĩno nĩ State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, na ici nĩ mbeca iria ihũthĩkĩte oro mũthenya kwota ĩno ya mbere ya mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Ĩno nĩ kwota ĩrĩa tũngiuga nĩ kuma mweri wa Julai, mweri wa kanana, ũndũ ũmwe na mweri wa kenda, gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto ũririkanĩro waheanĩte irekanĩro cia kũnyihia witangu wa mbeca cia mũingĩ nĩgetha tũnyihie mĩbango ya ngombo itarĩ mũthia, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici-inĩ, President William Ruto akombete ciringi ithiĩte gũkinya tiririoni 4. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya wanakomba mbeca nyingĩ ũguo President William Ruto akombete na agakomba na ihinda inyinyi ũguo. Gũtirĩ mũndũ wanakomba mbeca nyingĩ na ihenya ta rĩrĩa President William Ruto akombete narĩo. Koguo nĩ twatuĩkaga atĩ twanyihia maũndũ ma wĩitangi wa mbeca, hihi twahota gwĩkora handũ tũgũgĩkorwo tũkĩnyihia maũndũ maya ma ngombo. Controller wa budget Magathiti rĩu no hithũranĩtie ndeto ici na koiga State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, tondũ State House kũhũthĩrĩtwo ciringi birioni 4.5 kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ĩyo ndagweta ya kwota ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca. Haha harĩ mahũthĩro maya ndagweta hena ciringi birioni 1 cia thabarĩ itithiraga kũndũ thingira-inĩ wa iregi. Koguo ciringi birioni 1 kũroneka imeretio nĩ maũndũ maya ma thabarĩ cia haha na harĩa, cai na mandathi, kũnyuĩtwo cai na mandathi ma makĩria ma ciringi mirioni 700, na nĩ kũrerwo atĩ ngari cia thabarĩ ici kĩhĩrite tigithagio nacio nĩ inyuĩte maguta ma ciringi makĩria ma mirioni 300 oro mweri, kana mĩeri-inĩ ĩyo 3 nĩ kuga oro mweri ngari ici nĩ iranyua maguta ma makĩria ma ciringi mirioni 100. Na haha no hakĩrĩ na mbeca ingĩ iria ihũthĩkĩte na thabarĩ iria ikoretwo igĩthio nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ mahũthĩro ta maya angĩgĩkorwo nĩmo megũthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi, gũkũhũthĩrwo ciringi birioni 18 mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũngĩgathira. Rĩu ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha. Hĩndĩ ĩno State House kũrahũthĩrwo mabirioni na mbeca ici iria itangwo na maũndũ ma cai na mandathi, na mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo kũrĩ mĩthabara ya andũ arĩa makoragwo magĩtwarwo mekĩri kũrĩa State House. Koguo mbeca igĩthiĩ na mbere na kũingatwo na gũitangwo kũrĩa State House, na State House ĩkĩmeria ciringi hakuhĩ birioni 5 oro ũguo. Thukuru nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkaga no makaya mararĩ kuo tondũ wa wagi wa mbeca. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciatuĩkaga gũtirĩ na mbeca, ona gwacoka gũtuĩka mĩbango ya gĩthomo no gũcoerera ĩracoereire. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ anene a mathukuru maratũire makaĩte, ona amwe nĩ maroigaga mbeca nginya cia kũharĩria arutwo gwĩka igeranio nene iria irarĩkire mwaka ũyũ. Nĩ maroigaga matiramenya kana arutwo nĩ megwĩkorwo maharĩrĩirio wega gũkorwo magĩka igeranio nene nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Hĩndĩ ĩno State House ĩrahurunja hakuhĩ ciringi birioni 5, no rĩo county government na rĩo ikoretwo ĩna makaya maingĩ mũno. County government nĩ ikoretwo igĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga gũtũmĩrwo mbeca. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte county nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa pending bills, na kũmwe nginya county nĩ cikoretwo igĩcoka ngombo-inĩ cia goro nigetha mahote gũkorwo makĩrĩha mĩcara. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa county governments gũkorwo igĩikarĩrio mbeca nĩ kĩũndũ kĩhanĩte thĩna o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani. Oho hĩndĩ ĩno kũrĩa State House kũrahũthagĩrwo mbeca na mbeca ikahũthĩrwo tarĩ cia kũrogotwo oro ũguo thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa lecturers nao mararĩ na mũgomo, na lecturers marakoretwo mena mũgomo nĩ ũndũ wa kwaga mũcara, nao wa Kenya no hĩndĩ ĩrĩa marakoretwo magĩkaya nĩ kwaga ndawa hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtungata ũrĩa merĩtwo nĩ wa kũmateithia wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Nĩkĩo ũkoretwo ũkĩigua kũndũ guothe no harambĩire eko cia ũrigitani. Andũ nĩ maroiga ũrĩa marathiĩ magacoka gwĩkora atĩ no mũhaka macoke mũhuko nĩgetha merĩhĩre ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ. SHA ĩrĩa meritwo nĩ ya kũmateithia ĩkoretwo ĩkĩmarĩhĩra o tũbeca twa igoto. No a Kenya nĩ megwĩkorwo mena kĩhĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ta ĩno ya gĩthomo na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere na kũhotoma, mbeca no kũhurunjwo irahurunjwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mbeca ici State House ĩrahũthĩra kana ĩhũthĩrĩte mĩeri-inĩ 3, ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ mbeca ciganĩte gũkorwo igĩtwarithia county government ithatũ. No ũndũ ũngĩ wa kĩeha kana hihi ona ũndũ wa gũgĩthekwo nĩguo ũyũ, mwaka ũyũ mũgima State House yahetwo mbeca ciothe cia kũhũthĩra mwaka mũgima ciringi birioni 8.5, no rĩu nĩ waigua nĩ hakuhĩ ciringi birioni 5 ihũthĩkĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Ũguo mĩeri-inĩ 3 ya mwaka ũyũ kana ya mbere ya mwaka ũyũ, makĩria ma nuthu mbeca iria State House yahetwo cia kũhũthĩra mwaka mũgima nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma nuthu ya mbeca icio. No State House ona gĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca ici matirĩ na kĩmako, matiramaka ona mbeca ciathira. No MPs mekwĩrwo macoke bunge mahĩtũkie mbeca makĩria thĩinĩ wa supplementary budget, nĩkĩo mbeca irahũthĩrwo, tondũ ona budget ĩngĩgĩcoka gũtuĩkĩra yaheanĩtwo ya mwaka mũgima nĩ yathira, MPs mekwĩrwo cokai kũrĩa mũcoke mũhotokie mbeca ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahũthĩro ma mbeca makoneka marahũthĩrwo ta gũtarĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Na State House kũratuĩka
no ego ikorwo igikiongererwo mbeca ingi cia kuhuruja ona Kenya magithia na mbere na gukaya ni undu wa ngarama nene ya maundu wa Kenya ona mahinda ta maya ma thiguku ni maroiga gutire thiguku me kuria ina kiene tondu ni mararora makona maundu mothe ni kuritoha marituhite ya Kenya ingi muthenya wa mothe ni mararia makoiga he maundu mekaga matangihota gwika Kenya matirahota gwikinyiria maundu matuire mekaga koguo ni kiona ingi maroiga thiguku ino mekuhorera oro uguo mbeca cia kuhuruja na kuhakando ni undu wa maundu megi 2027 mbeca ici itingiaga no ririkana thirikari ni koretwo ikiuga mbeca cia githomo gutire tondu na mbeca ni kunyihio inyihitio aciari ni marerwo mehariririe gucoka mihuko kwambiriria mweri wa Januari nigetha makorwo makihira githomo gia ciana ciao no mbeca cia uhuruji itiraga bururi-ini uyu mwaka muthiru hindi ira twena mateta ma Gen Z President William Ruto na giki ni kironeka ni kiundu ekite nigetha bange muingi ni oigite ati matacokia kana hena matacokia nereire mari oigaga ni makunyihia witangi wa mbeca cia muingi undume President Ruto oigite ni ati ni ekunyihia atari yake ni oigite ni ekumanyihia na gikiro gia 50% oigite atari yake ni ekumanyihia na gikiro kia nuthu no maya makoneka mari o maheni President ona ti atari anyihirie uri oigite ni atari ongereire kuma hindi yo ni ongereire murio wa Oburu Odinga murio wake witagwo Jaoko agicoka akiongerera makao mutu wake moganiriria na kiheri kiria kiari kia atari hindi o Gen Z moimite mwabururuko kwari na atari matanyihire 17 muthenya wa mothe President William Ruto ena advisors 20 uririkane mwai wa Kibaki President wekite maundu maria tuturaga tuganaga muthenya wa mothe ari na atari atatu peke yake President William Ruto ena kibao uririkane advisor aya ne mbeca marihagwo nyingi muno marihagwo mishara hakuite ya minister aya ni andu mahuthagira mbeca muno mena wabici mena mishara yo ndagweta mena ngari na ti ngari oro uguo na manage mage na aruti a wira ade makarogo makimatungata uguo hindi uraigwa advisor ni 20 ni kuga ni tatu na ministers acio 20 na twina advisors ya mena mishara gikirota kia minister o agitacio uhoro wa kunyihia mbeca kuogo gukoneka ndwari uhoro wa mamario maheni maria mahenagio nigetha andu macoke gutuika ni mabangwo mahorere President hindi yo akianirira maundu maya ni oigite gutire afitha wa thirikari uri thiaga harambe ona akiuga attorney general ihenya ni guthondeka watho wa kuroboya maundu megi uri afitha wa thirikari arionekaga agithie harambe ni maundu megi micango na maundu ma witangi wa mbeca thini wa harambe maundu maya ni maririirio no ngathiti ri roiga ona maya ni maroneka mari maheni mangiri ukanitha-ini ni kurathio na mamilioni na thaa icio gutirarutwo mbeca nyinyi kurarutwo milioni 20 mihothire ya tene yarutagwo ya milioni 1 milioni 2 iyo ni yathirire thaa icio mihothi na ruto ya milioni 20 Jesus wina ni kwambiriirie kuhodwo gukihodwo ciringi milioni kibao thutha wa kiumia kimwe President agithie AIC fellowship annex kule mwana wa Eldoret akihodha kibao kingi no agicoka akiuga ni agacokaniriria aratake nigetha akorwo agiteithiriria maundu megie wa kanitha ucio no kuririkana he kanitha ungi oigite ati ni agacoka na ciringi milioni 100 cia guteithiriria waki wa kanitha ono riu kule mwana wa Vihiga African Divine Church President agithie akihodha ciringi milioni 50 na ica ikwe kule mwana wa Gatundu North arahotha ciringi milioni 57 uririkane mushara wa President arihagwo mushara wa kindu ciringi milioni 1.5 uguo ta kure mwana wa Gatundu North korone mushara President arahothete mushara wake arahothete mushara wa makiria ma miaka 3 uguo haha no mundu toye maundu ungiuka gwiciria ati mbeca cia muingi iraitagwo tondu mbeca cia mushara itingikigana ona muhothi kana harambe mwathiaga kana mbeca iria ikoretwo ikiheanwo itingigana ona itingigana ni mushara wake wa mwaka ona mwaka wi wothe no ririkane uyu ni bururi uria bado aciari marerwo gutire mbeca cia githomo uyu ni bururi wina mbeca ici ciothe cia gwitanga na aciari no marerwo maundu ma githomo makorwo makihariria wega tondu gwahota gukorwo na nditi tugikinya mweri-ini wa Januari ciringi cindagweta bilioni 4.5 hena mbeca cia mishara ya aruti a wira kure thigiraini wa iregi hau nima no tanamba kuheo ng'ano cia mishara kunatuika ati ciringi bilioni 3 imwe hari mbeca icio ndagweta 4.5 billion ati ni mbeca ireretwo ni mbeca ihuthikite na other expenses no na muno Dr. Nyakango uria ni controller wa budget ya roiga ciringi milioni 689 no cio ihuthikite na mishara mbeca icio ingi ciothe ni kuinirwo cineirwo nyimbo ihinda-ini riu Gatheti ni roiga kana gatariria uria President William Ruto atarakoma akibanga mibango yake ya 2027 President akoretwo akihuthira kanya gothe ona nigetha akorwo akiikia mbere gi siasa na nikio akoretwo agithie nginya magongona ma kindu ire mandurire itiganite nionekanite magongona ta maya kundu gutiganite oho keri kia andu na aya ni andu makiri ni makoretwo magitwarwo kure thigiraini wa iregi na guku ni kuo mbeca ikoretwo igithirira tondu na gukoretwo na mithefara ya andu matinyihire 10,000 ni kurikana ari muhindira mathiete mari ari mu 10,000 no mundu
mundu wothe hari aria mathiete mari ngiri 10 akiinuka ainukite na mbeca bari na nokyo gutari mbeca cia gwika maundu maria mabati gukorwo magikwo ma maendeleo nikyo gutari na mbeca cia mitaratara ya bata ta mitaratara ya githomo tondu andu mathingira-ini wa iregi ona maria andu ngiri 10 marainuka na mundu ciringi ngiri 10 muthenya wa ira president ni aretete ndurire cia andu aria metagwo minorities aya nao ni maretetwo kuria thingira-ini wa iregi ni kurari na andu kuma kundu gutiganite kurari na andu kuma ta kuria mwena wa Lamu angi maroimite Moyale ona angi maroimite kuria mwena wa Turukana aya uririkane ti andu mangirahotire guka rucini ruru aya matirari andu akoroka watara kuria maroimaga ni kundu kuraihu muno ndungitara ati mundu wa Lamu kana mundu wa Moyale ni kuroka ararokete thingira-ini wa iregi yaca ndeto iroiga aya ni andu marokite kurara maratinda na ningi maracoka mararara no gatheti no roiga andu aya matirari na wasiwasi ona matirari na maundu megi thina wa mbeca ciao ciothe cia thabari mbeca cia utindo na mbeca cia urari ici ciothe ni mbeca thirikari irarihite kana ni ngarama irahetwo ni thirikari gutikiuikaine ni mbeca cigana no nginya ikorwo ni mamilioni magana ma mbeca tondu kiheri kia andu kirari kinene na aya ni andu megwikorwo makinengerwo mbeca cia thabari na mbeca cia utindo na mbeca cia uraro na oho president gethoneke wega riu ni ararihira mamilioni ma mbeca thiini wa TV nigetha akorwo akionanio imwe kwa imwe maundu maya mothe makohithanio na ithurano cia mwaka wa 2027 haha ona ti session ya thirikari ya KBC ikoretwo ikirihwo session ingi itari cia thirikari maundu maya mothe megie witangi wa mbeca ni maundu maratario ne gatheti na The Standard giokane toguthie nambe na kumurika maria me gatheti ne ino no Kenyambe ndithie ndenda gukwiro riu igoti nene ria Nyairobi ni riheretie mukana wa magathiririo ma uruti wa mahu ma thibitari ya Mari Stops Rekadari hawega kuherio kwa mekana ne kugate riu thibitari witagwo wa Mari Stops no wikiraga matangatho ma kugathiriria ndeto ino ya uruti wa mahu jaji wa igoti nene witagwo Chacha Mwita akiheria mukana uyu uri onariho wigi matangatho ma uruti wa mahu ma thibitari no aroigite ati kanjo ya madagitari retagwo KMPDC na ruhonge rwa Film Classification Board atitire na hinya wa kugiria thibitari uyu wa Mari Stops ugathiririe uria uhoro uyu wa uruti wa mahu aria marathite igoti ni maroiga ati atumia na airetu mabatie gukorwo makiheo wiathi na mabatie gukorwo makiheo utungata mwega wa kuruta mahu na magacoka magateta muno makoiga airetu magana ni marathiaga thibitari uyu wa Mari Stops kuruta mahu magacoka magacokithio hindi no kurari na mukana uguo magacoka makoiga airetu ari maraikoraga me ugwati-ini wigi kuruta mahu tondu makikorwo matikurutwo mahu ni thibitari uyu ati marathiaga kuruta mahu na njira iria ngiro ti njira yagirire ni njira ugwati riu aya ni maroiga Mari Stops irekwerute mahu kuruta na irekwetangathe na igathiririe uria yui kuruta mahu ino ni thibitari ikoretwo bururi-ini na honge 23 magikirwo mikana no kuratuika makinyite handu mekagira matangatho maya ma uruti wa mahu nginya radio-ini ni mekagira matangatho maya na nikyo macokire kugathikirwo mukana uyu mwaka wa 2018 uyu ni cira wagukirira mukana uyu wa gutangatha uruti wa mahu uria wambikirwo mwaka ucio wa 2018 riu igoti rikoiga aya ni mareko matangathe uria mejorua cia maundu macio ndagweta ngithi na mbere na gatheti ino ya The Standard na turio hau ngakuririkania uhoro wa Kidani Mabati hindi no gurite mabati nao magaikwira asante magakwira gatheti ino riu DPP nerete DCC kejokere riu DPP nerete DCI ya thuthuria na ihenya gikuo kia mwini witagwo Betty Bayo na riboti ino coke neanwo thutha wa thikũ 7 nyina wa Bayo witagwo Joyce Wadi MBUGUA niwe wambikite ihoya riri na koiga gikuo kia mwana wake gibatie gukorwo gigithuthurio tondu ndari akorwo ari murwaru na maroi-ini make Wadi maroiga ati mena mwikoyo Bayo no kone kuragwo ragirwo marwa maroiga ati hena mwikoyo wa an evil hand kana kiundu giki gia kuga he kiundu gia thire gitari gia kawaida ona ni aroiga ndari aigwa ndwari ya Bayo tiga noro uguo gwacokire gukirwo ati Bayo ati akuire ni cancer ya thakame aroiga ndari akorwo na history ya ndwari ona ndari aigwa maundu megie murimo wa mwana wake no aroiga ati mwari wake athikirwo ihenya tari kumbikwo na ageciria maya ni maundu mekirwo nigetha uira ucoke utuike ni wahithwo na aroiga ona ndari aneo ndumiriri cia ndwari ya Bayo ona kana report ya postmortem riu ndeto ino ni thiite gikiro kingi DPP aroiga DCI ikithuthuria na report icoke ene ano thutha wa thikũ 7 ngiuka kurekiria na maria megatheti ino ya The Standard muthenya wa mothe ni gwaruto makiria ma milioni imwe aria marekire geranio cia KJC megwikorwo makimenya thukuru uria megugitwarwo guthoma githomo kiao gia senior school arutwo nao megucoka maheo kahinda ga thikũ 7 kwambĩrĩria mweri 23 nigetha makorwo magicenjia thukuru angĩko mwana ni akuigwa thukuru iria etĩtwo ndio arenda kana hihi ona pathway iria aroretio ti kugacira karia angĩkorwo akienda kurora ni megwĩkwo na kahinda ga thikũ 7 gwĩka ũguo arutwo aria marekĩte wega mũno igeranio ici ni megũthiĩ thukuru iria mathurĩte koguo acio ni megwĩkorwo
kuona kanya ga guthie okuria methureire na murutwo uria wothe ugureketie number 1 thini wa sub county eguthie thukuru iria cietagwo situire cietagwo national school tha icio gwiretwo cluster 1 ministry ikiamurania uhoro uyu wa arutwo mathukuru maria megwikora makirora irahuthira formula tene ya kamiti ya ugai wa kigi na kamiti etagwo CRA ino ni kamiti iroraga maundu megi wingi wa andu ikarora maundu ma ikiro cia ukia poverty levels wali wa county maundu tamacio o tamaria makorwo makihuthirwo ni kamiti ya CRA no turi hau kwina gucanio nduru na kwina gucanio njoru muno gatagate ka arimu na kamiti ya TSC ciege ciraniro cia arimu ici ni ciraniro iria merega kuheo ni President William Ruto hinde mari kura thingiraini wa iregi ni kunari na mucemanio wa thiku igiri wa kamiti ya TSC na KUPPET no mucemanio ucio kuratwika urathirire na gucanio urathirire gutari na njira ona ndunamenye ko urathirire atia KUPPET ni rari na mang'uri kiuga TSC na thirikari ni arimu makoretwo makihenia na makoiga ciraniro iria mereirwo ciege maundu ma promotion na maundu maria mangi hinde iria arimu mathiete kuria State House ati ni mamenyete ciraniro icio ciari maheni matheri president ni acemanitie na arimu ngiri 10 kura thingiraini wa iregi na hindio niguo gwatwikite ati mathina mothe ma arimu ni mathira hindio arimu noguo macokete makerirwo 20% ya nyumba cia githirikari makero neo mekuheo magicoka makerirwo promotion na president oigite arimu ngiri 50 mariheagwo promotions oro mwaka akiuga maundu macio ma promotions ni egwikorwo akimekirira makiria ma ciringi bilioni 2 riu arimu ni maroiga ati ni monete ciraniro icio mereirwo ati ni hot air muno ona kuma hindio mereirwo ati no gutungata wa tene wa insurance wa urigiti wa cokire guthira magicoka othe mageikio thiini wa SHA gaka kaundu ga gwikio thiini wa SHA ni kaundu gakoretwo gakimagagia muno maroiga twereirwo maundu manene thingiraini wa iregi ati ni hot air riu makera kamiti ya TSC inyu ni muratuhenia no ririkane arimu nio mari kuria thingiraini wa iregi acoka makirirwo maundu macio mothe makirirwo 20% ya nyumba cia thirikari maundu macio magatario ni ngatheti ya The Standard ngatheti ya Daily Nation President William Ruto no watwereirie kioneki ati thirikari ni gwikorwo igithiururuka bururi-ini gia industrial parks na kiuga giki ni kio gigwikorwo kiri kiundu gia guthondeka mawira mubango uyu gicoka gutwika ni wa ciringi bilioni 23 ni miaka itatu riu no mibango no nirikitie kumeria ciringi bilioni 5 no manyamu maria makitwo ni manyamu oro uguo gutari na umithio kana kiria ngatheti ono reta white elephant ni kiundu kimenetie mbeca giacoka giikaritio oro uguo tareke gutaririe President Ruto no mwene watwirite ati ni amenya kihonia gia thina wa mawira bururi wa Kenya akiuga anja ya mathina maria makoretwo meho ma kwaga wira ni waki wa industrial parks nigetha andu makorwo makiona gwa kurutira wira ino igicoka gutwika ati ni acugio muno negerwo ni project nene thini wa thirikari ya Kenya Kwanza na mubango uyu gicoka gutwika gutongorio ni Moses Kuria hindio no wari minister wa wonjoria Moses Kuria hindio ni acokire guthiururuka bururi hakwi wothe na thiaga kiruguria waki wa nyamu ici cigwitwo industrial parks nyamu igicoka gutwika ni igia kona igia koma no ngathiti rurega ni miaka itatu riu na ngomakie gutire industrial park onemwe oguo takara iri arika ciothe ni ciegege ciothe ni iferi tari ciarika kuringana na riboti irutetwo ni PBO ni Parliamentary Budget Office riboti iroiga ati county 13 itiri ciambia project ici kwa ucio ni county 13 itiri ciambiriria county icio ingi 16 ni ciambiririe no project ni ciegege irugamitio ro oguo na tideku ikinyete gikiro gitakirite 30% ici ni county hamwe na ya Murang'a Mombatha Nyeri na Ikuru Nyandarua Laikipia Kajiado Siaya na igira taririo ni ngatheti ino county 14 peke yake nicio ikinyetie miako eno gikiro gia 50% o county yari itirira ciringi milioni 250 kuri project yayo nayo thirikari nene icokio roho itirira ciringi milioni makiria 250 icio ni ciringi bilioni 2.5 nginyagia muthenya wa muthi project ici ni imenetie ciringi bilioni 5 na project ici irugamite oro oguo ceni no riu ningi ni kurerwo ona project ici nigetha ikorwo hihi githi na be na kurikirira na kumeria mbeca ingi ni gucoka gwitirirwo mbeca makiria kirite ciringi bilioni 4 kuria mene igite count ciothe Hindo no igite ati county ciothe ni gukorwo na industrial parks na agicoka atareketie wira uyu akirutwo ministry ya trade agitwarwo ministry ya utungata wa muingi no thutha-ini agicoka akifutwo agitwika advisor riu na kuria ndari thiini wa thirikari governors na one maroiga kana mana gweta hau kabere makoiga ici ni projects cia thukirio ni thirikari tondu thirikari no kuruguria ati ona ndiacitumagira mbeca maundu macio mothe ni maundu megatheti-ini rucini ruru niguo kuri
eni oguo niguo magatheti mahana muthenya wa umuthi tugithomerwo ni muthuri ti Gatonye wa MBUGUA kuma kuria gwa Kameme FM. Haha moko-ini ndina gatheti ya Taifa Leo na hatina rugano runene rutiganite na ngano icio twaigua kuma magatheti-ini macio mangi no ruria ru different no ru rwa county iria citakoretwo ikiriha arihi ao a wira rwi karatathi-ini ga keri ni iranikwo hau Nairobi igitongoria hamwe na KINGPIN na Mombasa na hena rugano ruru rwa ciringi bilioni 5 ciurite kuringana na gutuigwa na gatheti ya Daily Nation ni project iria ciambetio cia industrial park iria cikwamite ihinda-ini riri kuria na project ingi ciambetio ni national government ikinyitanira na abunge nigetha ku develop counties hena mathoko makagwo na icio bado no project cikwamite hihi constituency ya kwanyu ihana atia kuria mwena wa thikari Sing'ang'a ugire ria mathondekeire mathoko makiria ma mana ndiwe makinyite ha no githuthuria wone county yanyu haria irugamite. Muthi ari Friday rucio gakorwo weekend ya game week 17 na ni ngwenda ngumenyithie uria maundu magakorwo mahana kuria Ngeretha. Na muthenya wa rucio kwina timu igakorwo igithaka. Chelsea igakorwo igithie ugenini kucheza na Newcastle, Bournemouth watakuwa wanacheza na Burnley, Sunderland itakuwa inacheza na Brighton, Manchester City timu kubwa itakuwa inacheza na West Ham. Hayo ni masaa ya 6 jioni. Wolves itakuwa inacheza na Brentford, Liverpool watakuwa wanakaribishwa ugenini na Tottenham. Pia Arsenal itakuwa inaenda ugenini kuwatembelea wana Everton, Leeds itakuwa inacheza na Crystal Palace, Manchester United itacheza siku ya Saturday mathaa ni mathemwe na nuthu, nayo Fulham ikoro igithaka muthenya wa Monday na Nottingham Forest. Reke riu turore uria ligi ya EPL irugameire ndagika 10 uguo tuona uria maundu mahana na timu iria itongoretie ni Arsenal ina pointi 36, Manchester City ina pointi 34, Aston Villa ina pointi 33, Chelsea inafunga ina bora na pointi 28, Crystal Palace, Manchester United, Liverpool na Sunderland wanafuatana unyo na pointi 26, inafuatwa na Everton na Brighton kufunga 10 bora. Tottenham na Newcastle magafuata eni. Oguo niguo magatheti mahana muthenya wa umuthi. Reke riu nguhoe na njira ya gitio ukorwo ugisubscribe channel-ini ino nigetha hindi o yothe tukorwo tukiruta video teno ugakorwo ukimenyithio. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Tukutane siku ya Monday. Goditheriye weekend njega. Asante.